Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe harĩ mabũrũri marĩa ng'ũ harĩ ũkũria wa macani thĩinĩ wa thĩ, na marĩa kahinda-inĩ gaka maramira na kĩgokora kuumana na ũingĩ wa macani thĩinĩ wa thoko nene ya kĩmabũrũri na marĩa maracũngĩrĩirie kũhorokera kwa mathogora ma bonathi mwaka ũyũ. Kũrarĩ na 200 million kilograms more than the market wanted worldwide. Na rĩu Kenya tondũ nĩyo number 1 exporter ya macani, nikio bei ĩragũire hanini. Na nĩ kumana na mwerekero ũyũ rĩu KTDA yanĩrĩire gwĩkĩrĩra ũthĩi wa macani ma gũbĩrwo kana orthodox, na nĩguo gũtigagĩrĩra arĩmi nĩ magitĩrwo kũngĩkinya mathogora ma thoko nĩ mathingitha, ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Peter Kanyago aratarĩria. Na rĩu factory 11 thĩinĩ wa KTDA nĩ irathondeka macani macio, na nĩ tũrenda kuongerera mwaka ũyũ ũroka factory ciothe iciũke 20 factories iria irĩthondeka macani ma orthodox, tondũ twambĩrĩria kwendia orthodox nĩ tũkũnyihanyihia maya ma CTC, na ningĩ bei ya orthodox nĩ njega kũrĩ ya CTCT. Kanyago ningĩ nĩ oigĩte no marekĩrĩra na kinyi kuongerera umithio wa macani, akiuga thoko yamo nĩ yambĩrĩirie kwandandũka. Mweri ũyũ ũrathirire ndĩrarĩ America, tũrĩ na management ya KTDA, na nĩ tũronire market nene mũno kũu ya kwendagia macani maitũ marĩ value added. Rĩu already nĩ tũhetwo order cia macani macio value added, na tũrasainĩra agreement within 3 years nĩ marĩgũraga up to 100 containers. Thirikari nayo ĩkorio gũthengia magoti wendia-inĩ wa macani na marĩa macokaga kũgatitikithio mũrĩmi thutha-inĩ. Mũndũ ũreka value addition aheo tax incentives na ehererio duty on machinery iria ithondekaga macani, nĩguo mabũrũri ta India na mabũrũri ta Sri Lanka mekaga. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.